Aikari a kaunti ya Nakuru matongoretio ni gavana wao Akenya ni makũngũĩire mwaka mweru wa 2020 na njĩra igwete kuria marekinyirie igongona-inĩ rĩmwe rĩrĩa rĩratabanirio mwena ũcio na rĩgekinyio ni aini mega ta Rose Muhando na Emmy Kosgei arĩa maracanjamũrire mũingĩ ũyũ na njĩra igwete. Mwena-inĩ wake Governor Akenya arahuthira mweke ũyũ kurekereria ndũmĩrĩri yake kuri mũingĩ wa Nakuru kuria amatũgĩrĩirie ni ũndũ wa gũkorwo mamũnyitĩrĩire na thirikari yake na mahoya ũndũ ũrĩa orĩtie ũthii na mbere nginya mwaka ũyũ wa 2020. We ask for your support and particularly for Nakuru we have great plans for coming year. One of them is to be a city. And in our plan to be a city, we have engaged the citizens, we have engaged the people of Nakuru, and we have also asked ourselves, what sort of city would we want to be? Na kuo kaunti-inĩ ya Nairobi, kanitha wa House of Hope mwena wa Kayole ndũnatigwo na thutha harĩ gũkũngũĩra mambura maya ma mwaka mwerũ igongona rĩrĩa rĩrahumbirwo riri nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Bishop Godfrey Megwe. Na kuo kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi, Pastor Edward Mwai aratongoria igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ makiri ma etĩkia gũkũ akĩonania matanya ma mwaka wa 2020 gũkorwo na irathimo. Na kuo mwena wa Dedero kaunti-inĩ ya Kiambu, mũtungatĩri George Kamau wa kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship ni aratongoririe etĩkia harĩ kũrũgia mwaka kuria ngemi na mbugĩrĩrio iria igwĩkire mũingĩ ũgĩkũngũĩra mwaka mwerũ wa 2020. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.